Kinamba ikoragwo kuria mwena wa Nyahururu thiini wa Laikipia na ni Laikipia West constituency na gukoragwo kuhutĩtie kũndũ gwĩtagwo Karandi, Muthengera na Kinamba yonyene na Thobiri. Koguo mĩgũnda itũ ikoragwo ĩrĩ kũu na nĩkuo twendetie ĩka iria nyingĩ mũno na andũ magagĩteithĩka na mĩgũnda itũ nĩ ĩkĩrĩ title deeds. Koguo mũndũ wothe wendaga mũgũnda rĩu nĩ hĩndĩ tũrenda kũbagia project ĩyo na nĩkĩo tũrendia 150,000 na Saturday nĩyo twĩna site visit. Mũndũ ũngĩenda gũgĩtwara na ithuĩ no wabici kũhũra thimũ 0701 82 82 82 0701 82 82 82. Na no tũrĩ mĩgũnda ĩngĩ gũkũ Nairobi, Joska twendagia 550,000 na Kamuru 1.3, twĩna Matu twendagia 350,000, Nyĩrĩ Muiga 550,000, Malindi twendagia ĩka ĩmwe 250,000 na broti kũu no wone na 130,000. Broti ici ciothe citũ no ũrute deposit, icio ingĩ ũrĩhe oro kahora. Na thengiũ mũno nĩ customer iria citũ matũgũrĩire mĩgũnda na arĩa mathiaga na mbere gũtũgũrĩra, na nĩ ndagĩũka nĩgetha njokie ciũria iria mũkoretwo nacio, maũndũ marĩa andũ makoretwo namo makĩũria makarigwo mekwĩrwo ũma nũ. Koguo tũrenda tũcokie ngatho tondũ Ngai akĩrĩ mwega, tondũ hwainĩ wa ũmũthĩ ndĩ haha. Koguo ũndũ wothe ũngĩkorwo wĩnaguo no share video ici na nĩgetha tũkinyĩre andũ aingĩ o kũrĩa ũrĩ, reke tũkinyĩre andũ othe na nĩgetha makinyĩrwo nĩ ũhoro. Thank you so much, karibuni sana. Wabici itũ ĩkoragwo kũrĩa Thika Victoria Plaza 4th floor kana Kamuru harĩa Comparative Bank 3rd floor. Koguo ũngĩthiĩ kũu guothe nĩ ũgũkora wabici citũ na nĩ ũgũtuĩka wa gũteithĩka. Asanti sana. Thank you. Yes, karibu sana Mr. Kinyua Wairatu. Na nĩ twakena mũno nĩ gũka nĩgetha ũgĩcokie ciũria iria igĩkoretwo igĩthiĩ na mbere gũkũ online. Nĩguo. Na twambe tũkwĩre nĩ pole sana wa gũkorwo ũrakĩrĩ mũrwaru. Ũkĩrĩ mũrwaru hitho. Nĩguo. Tũgũtarĩria nĩkĩo gĩkĩte no tũkĩambie na hau. Tũtarĩrie tũrakĩigua nĩ makomoni ũrakĩhũrĩirwo kũ na ũrakĩũririo kĩ. No tũtarĩrie nĩkĩo ũragĩkire maitho. Okay, tokorwo mũmbi nĩ akĩũĩ nĩkĩ ndũĩ onake nĩ angĩagĩtwĩra nĩgetha tũgĩcokia, tũgĩkorwo tũragĩcokia kĩũria kĩrakĩũrio nĩ andũ othe. Ona nĩ ngwenda wambe tũcokie nĩkĩ Kinyua Wairatu eka. Okay. Kinyua Wairatu nĩ mũrwaru ritho na ti gũkĩgũthwo agũthĩtwo, na ndagĩtarĩ no magĩthiĩ na mbere gũkĩrora. Koguo ũndũ ũrĩa ingĩenda gũtheria nĩ gũgĩka atĩ, na ndagĩcokia ngatho tondũ ndĩkĩrĩ under medication na ndĩragĩthondekerwo na nĩ tũrona nĩ rĩraibũka ti ũrĩa rĩrakĩrĩ, na ndikĩrĩ handũ hangĩ hakĩrĩ na thĩna, na gũcia no mathĩna ma mwĩrĩ. Na mũndũ mũgũthe nĩ akĩonekaga ritho rĩkĩirĩrĩire hau, nĩ mũrona rĩakwa rĩtiirĩrĩire, koguo ti gũkĩgũthwo. Na ũhoro ũcio ũngĩ ũrakĩario ndirakĩmenya kũrĩa ũrakiuma, no nĩ ndagĩposte ngiuga andũ arĩa mabangagĩra ũru matingĩhotana, tondũ rĩngĩ mũndũ oneka ena thĩna andũ mageciria nĩ thĩna ũronekire na andũ aingĩ makaigua nĩ maragĩkena. Koguo njuge no mũrimũ tu wa kawaida na ritho nĩ rakĩhona o kahora na Ngai nĩ akĩnjĩkĩte wega. Wow. Ndeto ĩyo ĩrokire thutha wa gũkorwo mwĩna mũndũ mũrabicana nake gũkũ nenda-inĩ, ũrĩa nake nĩ mũhũri wa biacara. Nĩguo. Hihi wĩiguano waku na mũndũ ũcio thaa ici ũhana atĩa? Mũndũ ũcio tũtingĩiguithania na tũtirĩ in good terms, na nĩ wega ngĩthereria andũ mamenye ũguo. Na gĩtũmi kĩrĩa kĩho nĩ kĩamaiguire rĩrĩa ndekire live nĩ arĩ njaria nĩgetha tũtuĩke kwaria kana harĩa hatagĩthiĩ wega agĩthondeke, ti ũndũ tũngĩanĩrĩra haha. No nĩ ngwenda njokerie he kambuni ĩmwe kũrĩa Amerika na ĩranyita diaspora yothe ĩretwo Paul Arena. Paul Arena nĩ makoretwo magĩka research
ya kambuni iria itakoretwo igĩthiĩ wega nginya mwena wa diaspora, tondũ no ũririkane twĩ gũkũ twĩna Association of Real Estate Stakeholders kũrĩa ndarĩ chairman, na kũrĩa America kwĩna Paul Arena. Paul Arena mũndũ no athiĩ website yao ĩretwo Paul Arena International, na nĩ marakorwo magĩkĩra maũndũ marĩa matarathiĩ wega gũkũ bũrũri-inĩ. Koguo maũndũ marĩa mũthuri ũcio tũrakorwo tũgĩcokanĩria kana tũkĩũrania nĩ maũndũ ekũbatara akĩnjarie, tondũ nĩgetha magĩtuĩke ma gũthondekwo akorwo nĩ megũthondekeka, tondũ macio nĩ maũndũ makoniĩ andũ aingĩ. Mr. Kinyua, rĩrĩa warĩ chairman wa association ya kwendia mĩgũnda, ningĩ mũndũ ũcio ũngĩ mwakorwo mũgĩcokanĩria nake nĩ ikoretwo akĩingĩra thĩinĩ wa association ĩyo, ndonete handũ hangĩ akiuga nĩ mũmemete mũno tondũ nĩ gũkorwo we ndendagia mĩgũnda yake raithi, mũkarigwo wĩra. Thengiũ mũno, nĩ arĩ memba no nĩ agĩcokire akĩrutwo, na no maũndũ makĩrĩ kuo. Na harĩ ũndũ ũmwe njugaga mũno thĩinĩ wa wendia wa mũgũnda, mathĩna marĩa mothe monekaga no mathondekeke, na nĩkĩo wona niĩ rĩngĩ ndĩ ta chairman ingĩrakara kana ngĩaga gũgĩkena rĩrĩa ndĩrona endia aingĩ mũno a mĩgũnda matirĩ ready gũthondeka, tondũ angĩkorwo nginya nĩ mũgũnda wakĩrĩ na thĩna, mũndũ nĩ agĩrĩirwo akorwo e ready gũthondeka. No ũkona andũ aingĩ matiĩriragĩria ũguo, matiĩriragĩria gũthondeka, meriragĩria kuongerera ngũĩ kana kuongerera mathĩna. Koguo ũguo nĩguo ingĩenda kuga, tondũ maũndũ maingĩ mathũkaga nĩ kwaga kwarĩrio, na maũndũ maingĩ mathũkaga nĩ ũndũ wa kũrega gũthondekwo. Koguo tũngĩtĩkanĩria ithuothe, na nĩkĩo tũkoragwo nginya na association, nĩgetha andũ othe maikĩre harĩa, andũ othe me thĩinĩ wa association, mũndũ nĩ agĩaga kĩndũ gĩtagwo questionable, tondũ akorwo nĩ customer arĩa mena mateta nĩ marĩ na wabici ya gũka kũrehe mateta. Rĩu nĩ tũkoragwo na wabici harĩa Spar Mall ya association ĩ second floor S37. Koguo mũndũ angĩũka harĩa na mateta nĩ egũka na athikĩrĩrio. No rĩu kambuni ĩngĩkorwo ti member wa association, ũthiaga ũgakora ndũngĩhota gũthiĩ gũ question mũndũ ũcio, kana ndũngĩũria na ndũngĩkinyia mateta. Koguo nĩkĩo ihoya rĩakwa rĩmwe ngoragwo ngĩhoya kambuni ciĩtĩkĩre kũingĩra thĩinĩ wa association, tondũ kaingĩ ndiaragia nĩ gũkorwo that I am perfect. Ona wathiĩ wakora maono kũrĩ ona andũ rĩngĩ marateta nĩ gũcerithĩrio taito, ũkona ũcio nĩ thĩna ũngĩthondekwo nĩ mũndũ ũcio nĩ ekwarĩria eretere na ũkamũrutĩra taito, gwakorwo korwo nginya na andũ metereire taito 3 years na magaciona, tondũ I have a good will, na nĩkĩo ndauga gũtirĩ thĩna wa mũgũnda ũtangĩthondekeka mũndũ angĩkorwo nĩ willing. Yes. Tũgĩthiĩ na mbere, harĩ na ndeto cikoragwo cigĩthiĩ gũkũ nenda-inĩ ciĩgiĩ andũ arĩa ũheaga wĩra kana andũ arĩa wanahe wĩra. Hihi we ta mũrũgamĩrĩri wa Maono Labs Limited, kuma hĩndĩ ĩrĩa wanahe influencers wĩra, harĩ ũmwe rĩngĩ mwanakorwo atĩ mũhũcĩkana na mwakorwo rĩngĩ relationship ya kĩwendo? Niĩ wa mbere nĩ nguga hatirĩ mũndũ twanakorwo na relationship ya kĩwendo nake mũndũ ndanahe wĩra gwakwa. Na ũndũ ũrĩa ingĩenda gũtheria, nĩ nyonete ũhoro wa Triza Zebedi, ndĩronire nĩ acenjirie rĩtwa ngaretwo Triza wa thĩna nĩ umagwo. Ũcio nĩwe ũkoretwo akĩarĩrĩrio mũno na gũkerwo twanagĩa relationship nake, no nĩ ũhoro ũrĩa ngwenda gũkorwo ngĩra athikĩrĩria aitũ na arĩa matwĩroragĩra. Ndeto icio ndimenyaga kũrĩa ciaumire, na ndeto icio ndimenyaga ona ciekĩrirwo mũkonde-rĩ, na niĩ ndinoka haha kwĩ justify, ndoka tu o gũcokia ciũria iria ikoretwo kuo. Koguo ũndũ ũrĩa ingĩenda twĩke no ahũrĩrwo thimũ, tondũ ndeto iria nyingĩ mũno ciĩkagwo ũthiaga wakora nyingĩ ti ciama, no rĩu ciarekererio igathiĩ igatuĩka ciama. Wathiĩ wakora mũndũ nĩ agũ question nginya na gũkũ bara, no nĩ ndeto iria iguire. Waigua ndeto mũno nĩ ũthiaga igatuĩka ciama. Koguo ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ
andũ nĩ metĩkĩre gũthikagĩrĩria ndeto iria ciĩ ciama, koguo no tũhũrĩre mũirĩtu ũcio thimũ nigetha at least akĩarie, tondũ nĩ gũkoragwo arĩ ũru mũno gũkorwo ũhoro nĩ waririo nginya ũgathiĩ ũgatuĩka tarĩ wa ma na ti wa ma. Yes. Tũkinyĩte hau ha kũmũhũrĩra thimũ, nĩ gũtuĩkaga hena kana kagĩirwo harĩa ndogo-inĩ ĩyo, na we warĩ wa hakuhĩ mũno na bamĩrĩ ĩyo ya Zebedi na Triza, na nĩ tuonaga nĩ wagereire kũmacokithania o nginya kĩhiko kĩu gĩkĩrema. We tondũ warĩ wa hakuhĩ mũno, nĩ harĩ na kana gokĩrĩire o cagacaga-inĩ icio? Wa mbere gũtirĩ mwana wa Atmosis, kana yetagwo atĩ Osmosis, tondũ mwana wothe agĩciarwo no nginya kũgĩe na ngwatanĩro. No naniĩ rĩrĩa ndaiguire ũhoro ũcio nĩ ndĩrakinyĩrire makĩria, ndigagĩkorwo kana nĩ niĩ ngĩiguaga ũhoro ngakorwo ndirakĩmenya. Na mũirĩtu ũcio nĩ anjĩrire we ndarĩ mwana ũngĩ, tiga mwana ũrĩa magĩire na Zebedi, ndarĩ mwana ũngĩ. Rĩu koguo ndeto ici ndiũĩ kũrĩa cikiumaga, na nĩkĩo ndauga nĩ wega mũno na hũrĩrwo thimũ. O haha tũrarĩria ndeto icio a confirm, tondũ tukiuga mwana ndangĩkĩũragwo. Tũgĩthiĩ kũmũhũrĩra, nĩ gũtuĩkaga nĩ mũkoragwo rĩngĩ mũndũ gwitũ ta ũrĩa warĩ mũthuri wake Zebedi, rĩrĩa gũkorwo atĩ akĩenda kuga ndeto ici, ũgatuĩka we hakĩrĩ na njĩra iria ũkĩhũthagĩra kũmũkinyia. Ũiguano waku kana relationship yanyu, ũrata wanyu na Zebedi thaa ici ũhana atĩa? Niĩ Zebedi tu ndona nĩ ahũragĩra, angĩkorwo rĩngĩ harĩ na ũndũ ekũbatara, ndĩmũteithĩtie mũno. Gwĩciria ona thimũ ĩrĩa ahũthagĩra nĩ ndamũgũrĩire na nĩ ndĩmũteithĩtie ta mwanake mũnini, because I have been a mentor to this generation na andũ aingĩ arĩa anini. Na niĩ ndigwĩciria nĩ njũĩ kũrĩa maikaraga, na angĩkorwo nĩ ndĩmateithagia ona thaa ici ndiũĩ Triza aikaraga kũ, na ona Zebedi ũcio ndiũĩ aikaraga kũ, because ona angĩkorwo nĩ mentorship ndĩreka niĩ ndĩciĩkagĩra wabici, ũhoro ũcio ũgathira. Koguo niĩ ndirĩ ndaigua tũgĩte handũ tũna differences, no nake no akorwo onake atĩrĩrĩkĩte, tondũ ũguo ũraigua nĩ iguaga ũhoro ũkaigua nginya tarĩ wa ma, ũhoro ũkaheo nawe, no niĩ tũtirĩ handũ twĩna thĩna, na ti handũ ngĩmũheaga mbia atĩ agĩkire ndakarie, aca. Na nĩkĩo ndĩrauga nĩ ũndũ wa kũmenya ona ngoro yake na kũmenyerera ngoro ya mũirĩtu ũcio, na nĩ wega ona andũ makĩaria gũkũ online makamenya twĩna bamĩrĩ na mũtumia ndĩna ciana. Koguo rĩrĩa ũratambia ũhoro ta ũcio ũmenye nĩ ũrathũkia bamĩrĩ nyingĩ mũno, nĩ ũrathũkia maũndũ maingĩ mũno, na nĩkĩo rĩmwe tũgatheria ũhoro. Na niĩ to Triza atĩ kũngĩtuĩka na mwana wakwa, niĩ ona ndirĩ mwana nja, na nĩ njaragia haha ngaria openly, na arũme aingĩ nĩ njiguaga magĩũkĩrĩra ũhoro ũcio, no nĩ njugaga ũguo nĩgetha mũndũ ũngĩigua biũ hena kana aiguaga nĩ gakĩnyua nĩ marehe, nĩgetha ũhoro ũyũ ũtige gũikaraga nduma-inĩ kana ndigage kũmakio, tondũ hena nyamũ ciĩtagwo hearsays, mũndũ akaigua maũndũ negative mũno nginya rĩu ũkaigua ũhoro mũndũ ũcio ti mwega, na tũtingĩtetera twĩrwo tũrĩ ega, no tũhote kũrũgama na kĩhoto na tũrũgame na ma. Koguo hau nĩ ngwenda njarie openly na njuge hatirĩ bata mũndũ atindage ũgĩcomment negative kana ũkaria negative ũhoro ũtarĩ na uma. Yes. Aca, ona tũtingĩhagana rĩu, tiga atĩ relationship, ona tũtingĩhagana tondũ itĩo iria tũheanĩte nĩ cia wĩra, ona tũtirĩ handũ tũrĩ twakorwo in a secret place. Aca, tũtirĩ. Ũhoro ũcio nĩkĩo ndauga nĩ wega njũketherie, tondũ hena andũ njiguaga maragia nĩ ũndũ wa kũigua ndeto ta irĩ ciama na ti ciama, ũkaigua andũ nĩ mararia ndeto mũno, rĩu nĩ wega gũcitheria. Hĩndĩ kwĩragwo ũhoro anga ũkirĩrwo nĩ ũgũthira, no ũmenye negative yathiĩ ĩthiaga ũguo, na andũ ũguo maigua moĩ ũguo, na nĩ wega njĩre andũ ona arĩa maratwĩra na maratũthikĩrĩria, Kĩnyua iratũ okorwo wĩ mũhonoku, na nĩkĩo ũtarĩ wamona handũ kĩrabu
nikio tare wamona kundu akinyua nikio tare wamona kundu miago-ini riu koguo ndeto ici ciothe icaragiririo njuge ti ciama hii no tuko tukihurira Triza Zeben yari kwa getheria agetwire Chuma before tuhurire Triza Zeben ni hari mwiritu wikaraga akiyumiriria guku online na ringi agakirehe ringi andu magikorwo convinced ringi gukiringana na maundu maria mwiritu arakiaria ri ringi no hakorwo ringi no undu gatagati gaku na Triza hihi mwiritu ucio thaa ici mwakinyaniria ngwiciria twanyitithania icio ni gutukando ngiamba tuhurira ni ngucoka njokie tikurira tikurira ngiamba tuhurire ucio nigetha kahoro gaka kanyitane uguo gateka nigetha ona cia mwiritu ucio no nguheana nigetha gutikage mundu ringi uiguaga uhoro akaigua tiguo kana akaigua thimu yakwa niyo i haha live koguo no tuhuthire thimu ingi ijue mwina namba ciake thina wega ona nĩ wega gũtheria andũ na andũ arĩa mathiĩ na mbere gũtwĩrorera ndĩmere ploti cia kũrĩa Kinamba nĩ hĩndĩ tũracinina na nĩ 150,000 na people ploti icio no ũrute deposit ya ciringi 50,000 icio ingĩ tũkũhe ihinda ũrĩhe na no ũrĩhage 10,000 oro mweri na nĩ njũĩ ploti ĩyo nĩ ĩgũgũteithia mũno tondũ tugaga mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Asante sana nĩ mũndũ ndĩrona akĩũria icio cia 100,000 ciĩkũ na gwĩcia no tũheane namba ya thimũ nĩgetha tũgĩthiaga na mbere haha no mũkorwo mũkĩhũra wabici ũkĩũria ukorwo ũkĩũria ploti harĩa itigarĩire na nĩ 0701828282 ploti icio nĩ tũkũhete mũndũ na ofa ya 100,000 no tũkũhete o mũndũ ũmwe tu na ngwĩciria ĩyo nĩ ĩkĩoirwo koguo ici ingĩ ciothe nĩ 150,000 deposit nĩ 50,000. Thank you so much arĩa marathiĩ na mbere kũbuata na arĩa marathiĩ na mbere gũkĩnginyĩra ndiĩkane gũkĩrenga itarizio zero seven zero six 542 549 222 Alisium. Tukirikania andũ aya mũtabania so turahurira Triza Zeben kinyuga ndia agũkorwo agĩtheria ũhoro wĩgiĩ maybe kana nĩ makĩrĩ ndogo kana mena mwana so katũmũhũrĩre tũigue kuma kũrĩ hello ukĩrĩ mwega Triza kwega ũyũ nĩ Kĩnyua Irato rĩu twĩ haha live twĩ haha live thĩinĩ wa Facebook yakwa na mĩtambo ĩngĩ igana ũna na harĩ ũhoro tũgũkĩendaga ũgĩtheria nĩgetha andũ matigage gũikara me confused kana mũndũ agĩthiĩ agĩikara na hau akĩigua he ũhoro ekwanjia agakĩanjia thaa ici nĩwatinda wega ndatinda wega tũtikwenda gũkũiga nĩ ũndũ wa mahinda rĩu ũhoro ũyũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere atĩ twĩ ndũgũ na twĩna mwana noguo tũkwendaga ũhutie nĩgetha at least andũ magĩthererwo tondũ ngwĩcia nĩ ũgĩthiĩte mũno rĩu nĩ ũhoro ũrĩkũ ũcio ũrenda therie niĩ ndiendaga maũndũ yani maũndũ maingĩ ma gũtinda andũ niĩ ndiendaga gũcokanĩria na andũ yani nĩguo na nĩkĩo niĩ
niĩ ndiendete maũndũ maingĩ tarĩu maũndũ macio marario rĩ rĩu onakorwo twatinda tũkĩmatheria rĩ nĩwamenya andũ arĩa metĩkĩtie nĩguo moĩ nĩguo no Ngai nĩoĩ tiguo na we na niĩ nĩtũĩ ũguo tiguo tondũ gũtirĩ gwekĩka ũndũ ta ũcio koguo onakorwo twatinda tũgĩthereria andũ rĩ amwe magwĩtĩkia ũguo noguo kũrĩ rĩu tũgwĩka ũrĩa Bibilia yugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa John 8:32 Bibilia yugaga atĩ nĩũkamenya ma nayo nĩĩgakwohora rĩu ithuĩ tũkwenda tũmahe maitũ no rĩu menda gũikara maheni maikare namo wa mbere niĩ nĩngũmerĩte kũringana na ũrĩa ũrakĩnjĩrĩte tondũ mwana mũciare ndakĩregagwo ũranjĩra we ndũrĩ na mwana ũngĩ na nĩngwenda rĩu waria rĩwe nĩgetha matikaigue tarĩ ũndũ rĩngĩ tũgĩthondekete nĩgetha twakinyia hau ũhoro ũcio tũrĩkĩrie hau na mũndũ ũngĩ ũrĩa aria ũhoro ũcio nĩarĩcokagĩrio haha mĩtambo-inĩ nĩ andũ arĩa megũkorwo maigua niĩ mwana ũrĩa ngoragwo nake nĩ Alice na ingĩgakĩgĩa ũngĩ no makamenya tondũ ndigwĩciria atĩ mũndũ no agĩkorwo no akĩohe nda mĩeri 9 na araikarania na andũ na mage gũkorwo makimenyete tondũ ona amwe acio mararia twagĩtũra nao tũikarĩte kũndũ kũmwe na no ndagĩcemanagia nao na hao magacemania na niĩ ngakĩrigwo atĩrĩrĩ kaĩ mataimire makĩonete ũrĩa gwakĩrĩ tondũ nĩndĩrarigwo mũno nĩ maũndũ macio mararia no ũrĩgĩũka kũmenyeka atĩ kwĩ andũ makĩaragia nĩgetha mathũkĩrie mũndũ rĩtwa rĩrĩa mona mũndũ ũcio ena thayũ ahoreire wega tondũ rĩngĩ gĩkeno kĩao mangĩetire kuona rĩngĩ mũndũ ta niĩ ngĩthirĩte na ngariganĩra harĩ andũ kana ona nyĩmbo icio nyinaga ciagĩte kũinwo rĩngĩ nona koguo ti maũndũ mothe mario atĩ makorwo me ma mamwe nĩ makorwo me ma kũigĩrĩra mũndũ o nĩgetha tu mũndũ ũcio rĩngĩ athire thengiũ mũno Trizona tũtigũkĩria hau rĩu mũndũ nĩaiguĩra ũrĩa ũkwenda gũgĩtua na at least ona andũ othe makĩiguĩte ũrĩa mwana ũmwe tũgwĩtwo Alice ũhoro ũcio nĩ wa Zebedi ithi ũcio ti wa Zebedi nĩ wake rĩu koguo nĩ ũhoro tu tũkwendaga gũtheria tondũ hena hĩndĩ andũ maugaga tũtigatinde tũkĩaria andũ matua ũrĩa no ũmenye kũrĩ andũ matwĩtĩkĩtie kũrĩ andũ we ũinaga makarathimwo nĩwe kũrĩ andũ niĩ ndĩkĩnyua iratũ njaragia ũguo makarathimwo nĩ niĩ na rĩu tũngĩtĩkĩria ithuĩ twage gũkoragwo tũkĩaria ũrĩa kũrĩ kana tũgetĩkĩra andũ magathiĩ makĩria ũhoro ũcio nĩguo ũrathiĩ ũgagĩthũka makĩria koguo at least rĩu twarĩtie mũndũ nĩegwĩtuĩra ũrĩa kwenda na maiguana nĩmekwenda kuga ũndũ ũngĩ mauge no uma nĩtwauga koguo niĩ nĩndakena mũno ũrathimwo na ũgĩe na ũtukũ mwega niĩ ndiuma na kĩũria kĩngĩ thengiũ ngwĩciria andũ nĩmakĩigua maũndũ kĩrĩa gĩtũmaga twĩke maũndũ maya tondũ ta rĩu ũhoro ũyũ ũthiĩte nginya mũtumia onake akaigua tarĩ ma kaigua nĩanjũria na ũhoro ũcio nĩguo ũgĩcokerirwo ũma wĩha na niĩ nĩmakĩte mũno nginya nĩ andũ tondũ angĩkorwo nĩmagĩciarithia mũndũ nginya mwana rĩu ũhoro ũcio nĩwagĩthiĩ ũguo gakĩritũha na nĩkĩo ndĩroria where we are heading as a nation na nĩ wega mũno na ũkĩaria ũkaria ũhoro wĩna wĩigĩrĩrĩku na ũkĩrĩ na ũma koguo ndĩmũcokerie ngatho nĩ njũĩ arĩa mũkoretwo na ciũria icio nĩmwamenya ma na ũrĩa mũtwaraga maheni mũtware nginya ũcio nĩgetha at least ũgĩkinyĩre andũ aingĩ na ndĩmũririkanie Saturday nĩrĩo twĩna site visit ya kũrĩa Kinamba nĩ Nyahururu na mũgũnda ũyũ tũrendia nĩ wa 50 by 100 na wĩna title deed na ũhutĩtie
barabara ya kuma Kinamba guthie Laikipia Conservancy na guku ni Nyahururu na Kinamba ni ya Nyahururu. Kundu guku ni kundu kuraga, ni kundu kwina mbura, ni kundu kwi andu maraikara, koguo ti mugunda uragura ucoke uigie oro uguo, ni mugunda ungithie na mbere na gwaka. Already uyu turendia hena mundu uraikara kuu na koguo ni uguthie no kore neighbor. Na turakwira ni 150, deposit ni 50, icio ingi ukarihaga oro kahora. Namba itu ya thimu ni 0701 82 82 82. Tondu migunda ndigithiraga ni goro igiaga. Tuthie kiuria kingi atabania mohoro. Hena kiriko polisi hau mbele he muiritu gwitwo Nancy na Ngai no agithia kimuteithagia na gwiciria uhoro wake ni twawaririe hau mbere-ini na video nyingi ni twaritie na uhoro ucio ni wagithirire na muiritu ucio ni agithiete na mbere akihonaga na maundu make ni maragithie wega. Koguo ni undu we bado ndari atuika stable emotionally, ndikwenda undu ngwaria anje ningi kudragwo kana acokio haria arari, tondu aria makoretwo makimurora ni makoretwo makiona uguo. Koguo Mobi no ujitikirie kiu njage gucokia, no ti undu wakwa, no turigicokia riri ihinda riri gikinya, ni undu wake na ni undu wa thayu wake, na tutikwenda undu ningi gucoka ucoke na akiage gugikorwo akiri na thayu kana tuone ringi he maundu matanagithie uria magirire. Na ndiye kaundu kari kungienda gukira miroreri tukihinga tukana tukiriki kana kaundu kari kurakigwo nigithere tukirekereria kwina mugugu ati ni urarugama giti mwena wa Embakasi no ukorwo ugituthiriria na ohore atarere tuna gukihe influencers aidi muno wira mukinya ni airetu no thiku ici tunaga maono la stani hihirie hihi ni decision ingi watu ni haya. Wambere ni nguga wira ndukoretwo kiri muingi ta tene twari na wira muingi bururi-ini muno na andu ikarite wega, koguo ni twanyihithia aruti a wira na twanyihia nigetha tuhote gu sustain carbon, tondu to maono affected tari carbon cia migunda ni hinge makiria ma 70 mwaka wa 2025 na 2026 over 70 companies ni hingitwo, na kiria gitumite cirimo ni ku maintain ringi ni kwa ku reduce maundu maria mekaga ma services na expenses, no ithui nigetha tuhote gwi sustain as a company nikio tuhotete gukinyihia andu. Koguo tutina thina, ni tukuongerera bururi wathie na mbere ukiagagirira, ni tukuongerera influencers na ni tukuongerera andu. Koguo hau ndimere ti thina wiho na no tuguthie na mbere. Turahope maundu ni mekwagirira tondu kiria gituturagia ni mwihoko, na kiria gituturagia ni gwitikia. Na ni kwenda njuge uhoro ucio wa kurugama, ndirarugama giti gia kuria Embakasi North. Embakasi North ni Kariobangi na Dandora, na ni mwene kuo ndatumaga iratu, no nie ndire muteti niki andu matari maigua guku ngiaria siasa na maundu maingi na maundu ma rumena kana maundu ma gukura ma gukanirira. Nie ndi mutongoria, I have been a leader there, ni ngoretwo ndongoretie maundu maingi. Ta riu last ni njirega guthomithia ciana 300 computer for free, ni thomithitie nake makiria ma 70 kama rihira driving school na geka maundu maingi kuria. Koguo wika maundu macio andu acio makaigua ni wega ndimatongorie, na nigwenda thereria andu. The only candidate wa DCP kundu kou, koguo hena uhotokeku munene muno gakonenie mũmbunge wa Embakasi North 2027. Koguo undu ingienda kwira andu ni mathie na mbere kuhoera andu aria maguraga migunda na ithui mathie na mbere kugura, tondu in this it will not affect anything. Nikio mutari moigua ngiaria maundu pene kana ngiaria maundu maingi, tondu wira niguo ndi concerned naguo muno, tondu
turenda kumenya uria tungi strategize na tuhote gukorwo tukiaramio na kambuni nigetha ona tuhote gukorwo tukihe andu angi wira uria tungika ona bururi utari mwega nigetha tuhote gukorwo andu aria maundu maria andu marabatara tuhote kumakinyaniria wega. Koguo uguo niguo ingiuga muthenya wa umuthi, na thank you muno ni andu aria manyendete, thank you muno ni andu aria mahoyagira, thank you muno ni andu aria ma supportaga, na nigwenda njokie ngatho muno tondu it is not in vain, it takes the hand of God, na thank you muno, na ndimwire inyuĩ mungienda guka kwigura mugunda practically kana physically muke kuria Thika Victory Plaza gorofa ya kana, na ni muguka ni mugucambo thiini wa Maonalands Limited. Na uria mui ni tuteithĩtie andu aingi nginya kugia mugunda, ni tuteithĩtie andu aingi gukinyaniria, ni mwene ni ngoretwo ndi chairman wa Association of Real Estate, tugirĩtie andu aingi muno kwa gukorwo magitunywo migunda, na uhoro uyu ugakorwo ukihe ngoro yakwa muno gikeno tondu praise mugambo wakwa nikuo gutumite maundu maingi magirire, na ndimwire ona inyuĩ mureciria ni ngukira, ndigukira tondu ndikuona maundu matagũthie wega thie na mbere gukira. Koguo ndimucokerie ngatho na njoke ndimwire ni ndiroka Qatar, ndiroka Dubai. Thabari ici ciothe ni ngucinyitithania, ngwanjia na Dubai njoke Qatar, ndauma Qatar thie America. Ni ngukorwo America kuma 15th of July. Koguo andu a America munjeterere na ni tugukorwo tugika maundu maingi hamwe, na nyititwo geni ni Paul Arena International nigetha ngorwo ngimateithia maundu maiganona na makorwo makinjira uria uthuthuria wao wa maundu megie meikarire na maundu maria marekwo bururi-ini uria makoretwo magithie na mbere. Koguo thank you so much, asanteni sana customer ciakwa iria ciothe cia America, aria nyendeirie mugunda ni ngumurehera taito, aria me Qatar ni ngumurehera taito, na aria me Dubai ni ngumurehera taito cianyu. Koguo angikorwo ni investite na ithui urabatara tu o guthie na mbere na kuhura namba iyo ya thimu 0701828282. Ino namba ni kona WhatsApp. Koguo watuma message ya WhatsApp ni gukinyanira na ni njui Ngai ni agugiguteithia. Nigwenda ngirikiriria gwete kuria gwothe twina migunda, na nigetha we ugukorwo ukibatara ndugage kwigwatira mugunda. Ndauga twina mugunda kuria Joska Heritage twerendia 550,000 guku ni Kagudo Road, na deposit ni 100,000. Ni kilomita 6 kuma haria Joska uingire tu thiini. Hena mugunda ungi wi ha Kamuru, wi hakuhi gukinya Rwai stage itagwo Sir Henry, only 800 meters kuma hau stage-ini kuingira uguo. Mugunda uyu plot ici nacio kuihurite andu biu, turi na offer tha ici turendagia 1.5, riu ni 1.3. Urabatara deposit ya 200,000 uingire plot-ini icio cia Maono Dramville Gardens. Na twina plot ingi kuria Matu turendia 350,000, deposit ni 100,000, ni cia 50 by 100. Twina plot ingi kuria Muiga, o haria tu bara-ini ya Muiga ugithie Nyahururu, turendia 550,000 na deposit ni 100,000. Icio ingi ukarihora ukahora. Kuria Marindi ngwirire ikemwe ni 250,000. Unginyitithania ika ta 5 ni tugukuhe discount tondu kuu nikuo migunda etigarire minene ya kurima. Plot turamiendia 130 kuu. Koguo muririkane bara ciothe Saturday no turorete kuria Kinamba kuria turakwenderia plot na 150,000. Deposit ni 50,000, icio ingi ukariha oro kahora. Koguo ndimwire kuguo the nikuo twina plot. Koguo haria hothe urabatara no gutuhurira thimu 0701828282 tondu migunda ndithiraga ni goro igiaga.